Ũtonga ũyũ wa nyũmba cia gũkomborithia cia mũigana wa ciringi birioni 1 na mirioni 200 nĩ ũmwe wa ũtonga ũrĩa watigirwo nĩ mũtigairĩ Ndiritu Gachagua. No rĩu nyũmba ici ciĩ kĩgĩra-inĩ gĩa kũmomorwo. Ũũ nĩ thutha wa kamĩtĩ ya mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ gũkanja taito ya mũgũnda ũyũ. Harĩa nyũmba icio ciakĩtwo mũgũnda ũcio wagũrirwo nĩ Gachagua mwaka wa 2008 thutha wa gũthuthuria na kuona nĩ mwega na gwĩka search kũrĩa kwa mĩgũnda na akĩrĩha stamp duty na mũgũnda ũcio ũgĩtuĩka wake. Kũringana na rũhonge rwa kũramata barabara nene bũrũri-inĩ KENHA, mũgũnda ũrĩa nyũmba ici cikarĩire waigĩtwo keheri-inĩ nĩ ũndũ wa waki wa reri na barabara, ũndũ ũrĩa Rigathĩ areganĩte naguo. Mweri 22 wa kerĩ mwaka wa 2015 no na igoti rĩgĩthiĩ na mbere rĩkiuga taito yake nĩ njega na mũgũnda ũcio nĩ wake, na igoti rĩgĩatha thirikari angĩkorwo ĩna bata na mũgũnda ũcio ũthiĩ ũrorwo wa mbeca cigana wĩ National Land Commission ĩrĩhe bwana Gachagua mbeca icio. Arauga mena marũa maiganu ma kuonania atĩ mũrũ wa nyina mũkũrũ nĩ arũmĩrĩire makinya mothe ma kũgũra mũgũnda ũcio. Agĩcoka hau atanaka nyũmba icio akĩandĩkĩra andũ magwĩtwo Kenya National Highways Authority arĩa barabara na Kenya Railways na makĩmũcokeria marũa marĩa twĩ namo kuga atĩ mũgũnda ũcio ndũrĩ barabara-inĩ na ndũrĩ reserve-inĩ ya reri. Ũhoro ũyũ ũkĩte o rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩhotorete harĩ kũmomora nyũmba iria ciakĩtwo mĩkĩra-inĩ ya barabara na ndere-inĩ cia njũĩ mũgarũ na watho. Nyũmba cia ica ikuhĩ kũmomorwo irĩ iria irarĩ cia wonjoria cia Taj Mall na South End Mall mwena wa Lang'ata. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Joseph Wachira.